Rucini rwega muthenya wa muthi matanya maitu ati muthenya wanyu ni ukirire o wega ni mwanjirie muthenya o wega ithwe guku Kimuri no gucokia turacokia ngatho ni undu wa uria mwathani agitwigite oro riu twina muthuri ugwitwo umuthire ndirenda kuoya ni undu wa powers iria Kenyatta ahetwo ni ngwenda onake ani introduce undu kwena andu bana githaka gwiciria kandi muthuri Mũgĩkũyũ no nĩ njũĩ tondũ rĩu ndathiĩ tutho wake rĩ na nĩ kũrĩ aramati na nĩ kũrĩ thingira Mũgĩkũyũ tondũ tũroigire athuri na arĩa marathĩnja matige kũruta wĩra ũcio rungu rwa rũnjĩ ta handũ Naikuru ti athuri atĩ ĩrathecwo thaa thita cia ũtukũ athuri makerwo athuri thaa thita cia ũtukũ na watu arĩa maratwara mbarathi kũrĩa rũgongo rĩ manyitanĩte ndĩroiga akiuma kũrũthĩrĩria nũyũ ũrarehe disturbance akauga nĩ tũthuri twĩ harĩa tũrĩaga mbũri rĩu maũndũ macio tũkwenda kuuga na ũhoro wĩgiĩ magongona ma nginya ma Mũgĩkũyũ rĩrĩa tũgeka debate hena mũthuri wa njĩrĩ tũkarũa maũndũ macio debate ya rĩrĩa Mũgĩkũyũ arathiĩ kũruta igongona rĩ makinya marĩa makinyagwo nĩ marĩkũ igongona rĩa Mũgĩkũyũ rĩarĩkũ nigetha kaini nĩ mũciĩ kanĩkũ rĩu macio nĩ maũndũ tũrĩkia koguo mũthenya wa mũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ thahu na mĩgiro mĩgiro thahu na kĩrumi gacoka rĩu kanyitwo nĩ kĩrumi harĩ maũndũ macio mothe nĩ megũtwĩra ona mathiaga atĩa tondũ ngũciria harĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ ũrĩa abangĩte maũndũ macio na tũkũria nĩ matũraga nĩ ũndũ wa westernization na civilization nĩ ũndũ wa Christianity maũndũ macio rĩ does it tarĩ wakorwo nĩ mwarĩ na kĩrumi kana thahu thĩinĩ wa mũciĩ wanyu kana mĩgiro kana mwahonoka nĩ wathira ĩgũthiaga atĩa koguo macio nĩ mũthenya wa mũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthĩ na tũkera andũ atĩrĩrĩ ũrĩa ũrangĩte ũrĩa tũkinyĩire waya rĩ ndarĩ arakinyũkia twĩ Facebook live yes tukundu witwo www.inorotv.co.ke na tulio hau twe view sasa Facebook live ni ndona andu ni maratwarithia muno mutandao-ini ucio ona thĩinĩ wa view sasa twĩra ona tau na no kwĩra andũ agĩkorwo harĩ ibindi wagĩte harĩ thikũ icio thutha wa gĩthagathago gĩkĩ tonya tu thĩinĩ wa view sasa nyũgũciona ciothe na andũ mamenye atĩrĩrĩ view sasa programming ĩrathiĩ o ũrĩa ĩthiaga rĩrĩa rĩngĩ koguo hatirĩ kĩbindi kĩratĩrĩrio no ũguo twakunda kahũa mwene mũrangi wa waya rĩ we wĩna thĩna na ithuĩ gũkũ ithuĩ maũndũ mathiaga kama kawaida koguo rĩrĩa agakinyũkia waya tũgathiĩ na mbere o ũguo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere ona rĩu reke tũnyite ũgeni Anelda wa kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a mũthuri ti Kamau wa Kĩrigĩ karibu sana na andũ nĩ makenire mũno na tũkwĩre andũ nĩ makenire wamũkĩre ngoga ciao na ngatho ciao mũthenya wa mũthĩ geithia eroreri na thikĩrĩria a Kĩmũrĩ wega bwana Ndiritu bwana Njenga karibu sana na njokie ngatho kwĩ nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrwo nĩ twĩka ũndũ tũrahagĩra mwene Nyaga ngatho tondũ nĩwe mwene maũndũ macio mothe njuge rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kĩrigĩ niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kĩirũ kuma Netumi Ndigimagũrũ kũ Mũrang'a na itũra rĩakwa rĩtagwo Kamũkabi kũu nĩkuo thigira wakwa ũthikĩtwo ndĩ mũthuri na nĩ nyenda rũrĩrĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inoro gũtũhe kanya gaka tũgũcoka tũgũtũme nĩ ũndũ wa power ĩrĩa tũhetwo Kĩmũrĩ ũthiĩ wĩre acio matũranaga mĩtwe na mahiga matikaneke ũguo mũthuri Mũgĩkũyũ mũthuri ũrutĩirwo mbũri na akaruta ndekaga maũndũ mamwe ta macio ti maũndũ ma kũherera kanitha-inĩ macio nĩ maũndũ tũrĩkĩtie kũmatuĩra itua thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ ningĩ twĩna mũthuri ti Kenyatta wa Kĩbũnyi nĩ wega wĩtambũrũkie wega ndakũĩ wĩ kũrĩa Kĩamũmbi gwĩtũkĩra mũthuri wĩtagwo Njoroge wa Wambura njũĩ maruta wĩra mwega mũno wa gũkorwo mũrĩ aramati wĩtambũrũkie ũmũthĩ kũrĩ arĩa marathikĩrĩria
na arĩa marakuona thĩinĩ wa Kimũri Inooro TV. Nĩ ngatho mũthuriti wa Ihũra na mũthuriti Njenga. Asante. Nĩ gĩkeno kĩnene njũkĩte gũkũ Inooro mũkanyamũra kuma kũrĩ andũ aingĩ ndĩna kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo atĩ mũkona nĩ kĩagĩrĩire gĩkinyĩre rũrĩrĩ. Njĩtagwo Ngũgĩ Kenyatta wa Kĩbũnyi, ndĩ mũngeci wa mbarĩ ya Ndwati, rika ndĩ wa Maina Kanyi, maina marĩa matekagĩra ngotho. Gwitũ nĩ Gatũndũ handũ hetagwo Ituro, thigira wakwa wĩ handũ hetagwo Mũthũrũmbĩ, no tũrereirwo Kaba Ete, na nĩ okuo aciari akwa marĩ harĩa haitũ one. Ĩndĩ niĩ ũtũũro na ti ũtũũri nĩ gĩcuka, no ndĩretha ũmatho na no ndĩretha warie tondũ tũtiganagia Gĩkũyũ. Nĩguo makĩenje ngari ndiatigĩrĩire wĩna mũtitũ mũnene ũguo, kaĩ gwathire atĩa? Gũtirĩ mũthuri ũtarĩ gatitũ gake, na tondũ gũkũ gĩcuka tũikaraga gũtirĩ handũ tũngĩkorwo na gatitũ rĩ, ndonire nĩ wega ngorwo na gakwa. Ndĩkuage kane karia kagire ũkiuga wambe ũirukie Kanyoi nĩ ũkarĩ harĩ ngĩ. Gatitũ ke bata na ke magongona maingĩ Gĩkũyũ-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ingĩkuĩra gakwa rĩ ithe ndingĩhota kũringa ciama iria ciaringagwo nĩ maithe ma maithe maitũ. Tamutha one hau nĩho tũrĩ na maiko tũrĩũria atĩrĩrĩ, athuri nĩ moĩ atĩ mbuĩ nĩ mahũa mao, gũkaga atĩa makaigĩrĩra rangi? Ndona rangi ũcio gĩkĩrwo mũno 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 mũno. Nĩ tũkwarĩrĩria kana harĩ Ũgĩkũyũ mũthuri kũigĩrĩra rangi igũrũ wa mahũa marĩa hetwo nĩ Ngai, kana kĩrumi kana mũgiro. Asante sana. Muthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wa mĩgiro, thahu na kĩndũ gĩgwĩtwo irumi, tũkorania Mũgĩkũyũ nĩ arĩ makinya marĩa akinyaga, na wa mbere twambe tũmũcokerie ngatho mũno nĩ atĩ tũkamwĩta na inyuĩ mũgetĩka na andũ magĩkenio mũno nĩ ũrĩa wamatwarithirie rĩrĩa warĩ haha, koguo tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na nyingĩ nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũrehera mũthuri ũyũ twĩrĩgaine nake handũ harĩ na igongona tũtirega kwaria gwa kahinda kanene, koguo tukauga asante sana. Tukianjĩrĩria na mũthuri ti Kenyatta, ke twanjĩrĩrie na mĩgiro nĩkĩ, thahu nĩkĩ, ũgĩgakinya harĩ kĩrumi? Andũ nĩ maremagwo nĩ kũhota gũtigithũkania maũndũ macio merĩ, no mũgiro nĩ ũndũ ũrĩa mũgirie. Gĩkũyũ na ũgĩ wake, tondũ Gĩkũyũ nĩ ũgĩ na ũndũire kana ndũire itũ, maũndũ marĩa me maitũ matarĩ mogeni, maũndũ macio me maitũ monetwo nĩ maithe maitũ na ũgĩ wao, makona nĩ wega kũgiria maũndũ mamwe mena itũmi ciao. Ũndũ ũcio wagirio wĩtagwo mũgiro, nĩ ũndũ mũgirie. Ũngĩkiuna mũgiro ũthiĩ ũrũge ũhoro wa mũgiro ũrũge wa ũtagarara ũgwatagwo, ũnyitagwo nĩ thahu. Ũkũrĩkia kũnyitwo nĩ thahu, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ kĩrumi. Wanyitwo nĩ kĩrumi, ũngĩrega gũthahũrwo ũrutĩrwo kĩrumi kĩu, kĩrĩa kĩngĩ ũmũrĩkĩte, na to mũhaka gĩũke hĩndĩ ĩyo, no gĩkue matukũ kana cithiĩ cikĩũmbagĩrĩra, tondũ mĩgiro nĩ mĩingĩ. Ciathiĩ ciũmbanĩrĩire rĩ, kĩrĩa gĩcokaga kũrigĩrĩria nĩ gĩkuũ. Atĩ mũico wa ũhoro ũyũ wothe nĩ gĩkuũ, na gĩkuũ gĩkuoneka na ihenya. Na twacoka na thutha tũrathiĩ tũgakora thĩinĩ wa maũndũ maitũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ twĩna ikuũ nyingĩ mũno, no ithuĩ tũrona tarĩ mũtugo, no ti mũtugo gũkuaga ta mbũri Gĩkũyũ-inĩ. Hau tondũ ithuĩ tũgĩkũra kũngĩakuirwo gwakuagwo nĩ mũndũ mũkũrũ, tũtiguaga mũndũ wĩitire, tũtiguaga mũndũ mũnyinyi arakomire arahurũka na nayo, na nĩkĩo igua atĩ nĩ arahurũkire, nĩarĩkĩtie wĩra wake. No rĩu ikuũ iria twĩ nacio thĩinĩ wa Gĩkũyũ, nginya kũngĩ andũ nĩ ũraigua nĩ moraganire, nĩ oragire mũtumia,
nĩ ũragire ciana nĩ ayũraga kwa ũtkorwo hihi kwĩna thahu warehire kĩrumi wa kĩa mavava fulani gĩgatũkinyĩra ngũkwĩrwo no ũyũ nĩ ũma twageria kũrĩra no wĩra wa burĩ tondũ ithuĩ no ithuĩ tũkũrĩha thirĩ ũyũ atĩ ithuĩ tũgĩkũra oguo oiga ndĩrakorire atĩ andũ mũthuri angĩkua itũra na akuaga e mũkũrũ kana mũtumia e mũkũrũ oguo oiga na yakoragwo ũtarĩ ũndũ wa kawaida ũndũ ũtarĩ wa o mũthenya nĩ thukuru twahingaga thukuru yothe kahingwo tuthiĩ mathiko macio kwĩ mathiko mang'ania na kwakoragwo na kĩeha tondũ gũtirĩ mũndũ mũrutani kana mũndũ wĩ thukuru ĩyo ũngĩtĩra mathiko macio ma mũthuri ũcio na gwakoragwo kwĩna kĩeha itũra rĩgima kuma rĩrĩa ahurũkire rĩu ũmũthĩ wonaga ngari ciarĩte raini igaragari ciene ciarĩte raini ũkĩinũka kwanyu wakinya ũkoria icio nĩ ciao ũkerwo atĩ haiya ng'ani arakuire no ona mĩthenya ĩtatũ ti mĩthiru kuma mwathikwo ũngĩ gĩkũyũ-inĩ ti ũhoro wa okuonekanaga gĩkuũ o hingo gĩkuũ kĩrarehwo nĩ maũndũ maya tũragweta ma mĩgiro mũkoina mũgiro mũkagwatwo nĩ thahu mũtiũĩ kinya ũrĩa mũngĩthahũra tondũ mwanyitwo nĩ kĩrumi he kĩhonia gĩa gũthahũra nĩ harĩ kĩhonia na kĩhonia kĩu tondũ nakĩo gĩtirendwo rĩ na nĩgĩkoretwo kĩhithĩtwo mũno na tũkĩninĩrwo ũndũire witũ nĩ nyakerũ rĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa ndini tondũ ndimĩũĩ nĩ nyakerũ rĩ na ekaga ũguo ena gĩtũmi tondũ nĩoĩ gĩkũyũ mwaninwo ona bũrũri-inĩ wathiĩ nyakerũ rĩrĩa okire gũkũ mwaka wa 1885 kana 6 hau wega ĩgũikarĩra ambire gũtũthoma mĩaka ta 20 koguo tũgĩkinyia mwaka wa 1910 nĩ ahotete gũtũthoma wega kaimana nĩoĩ ĩrĩonete yo thĩinĩ wa gĩkũyũ koguo ũrĩa ekire nĩ kweheria maũndũ marĩa mamũtũragia ũngai-inĩ tondũ gĩkũyũ atũragĩra Ngai no ti kũhunjĩrio ahunjagĩrio ũngai nĩ gũtũrĩra atũragĩra Ngai tondũ ũndũire witũ nĩ ũngai na nĩkĩo kwĩragwo ũndũire nĩ kuga ndũire ũrĩa ndũire na maikono tũrera andũ atĩrĩrĩ na kũndathomaga haha Kristo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ Inooro na ibuku rĩandĩkĩtwo Reverend Timothy Kamau nĩ ibuku ndĩrareheirwo nĩ mũrata wakwa aranjĩra tu tũthome koguo ndarĩkia na nĩ ngũkũnengera ndatũgaikaraga tũgire gĩkĩ nĩ Kĩmũrĩ University nĩma ndeuria atĩrĩrĩ Kamau mũthuri ti Kenyatta nĩora ndamũgwetera ndini oiga ndamĩũĩ tene rĩ ndundu ĩngĩaiguirwo itũra gwatuĩkaga kwĩ mũndũ ũgũkua ndundu atĩ nĩ ĩrarĩrire atĩ ĩrombire mũtĩ ũrĩa waiguaga maitũguo kana maitũ rũcinĩ akiuga nĩ mũraiguire ndundu ĩkĩrĩra ũgacoka yarĩka ũkaigua rĩrĩ nyina ng'ania rĩ nĩarakuire arĩ toro rĩu rĩ tondũ twĩna civilization tũtiragĩkĩra njũa kwĩna ndini kwĩna tekinoronjĩ nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ kanyu mũtiagĩte gathimũ twĩkore atĩ maũndũ macio mũthuri ti Kenyatta auga nĩ meigĩrĩire mĩgiro thahu na kĩrumi no maũndũ macio mothe ona meho magacoka makaigĩrĩrwo tekinoronjĩ makaigĩrĩrwo ũhoro wĩgiĩ ndini na civilization itigũkĩonania mũndũ witũ ti Kamau tũgũthiĩ na mbere na gũkua nĩ wega Ndiritu ndĩrathikĩrĩrie mũthuri ti Kenyatta ũguo aroiga ũngĩthikĩrĩria ũguo nĩ kũigua aroiga ũguo no ritũ mũritũ mũno ngoro nĩ kũigua nĩ kũmenya kĩrĩa tũratunywo na nĩ ndakena mũno nĩ ũguo oiga atĩ na nĩ mũyaine kana nĩ hĩndĩ mwacemania Kenyatta nĩ tũyaine no acora wakwa
Kenyatta uguo mwaki wake ni uciaragira wako ona ndi wa mwaki wake wake amumbi ni ndi muramati no hau tuthondeke wega muno ndire wa mwaki wake ti wa mwaki wakwa tondu ni mwaki ucio ti wakwa ni wa athuri na no wa ruriri koguo no tuge tuthia mwaki umwe kirege tumaga njugugo na niguo no ngeri nguchiragia hi ena mwaki wa kuria metumi na hena mwaki wa aramati kiambu hau no ngogeragia kiri wa mwaki wa kiambu tukuga atiriri ati ona tidini na ni agweta ati tondu niwe ni agweta tidini oiga nyakeru tondu oiga dini dimion oiga ndangiaria cia dini tondu riri ithuĩ Gĩkũyũ tuhĩtagia tondu riri wonaga ndogo ugathii kuhoria ndogo handu hokahorie mwaki riu mundu waria icio igiri ni egukorwo akiura tucoke haria Mbaranginyo ati muthungu ri ni ambite guka bururi uyu witu na akamenya uria tuikara agituthigana agituturia gaceru agituthigana akimenya ithu tuhana na tuturana na Ngai atia uria ithu twithemaga gikuo akimenya uguo turataririe tiriri twambite handu ha kwamba kurora gikuo ri turutitie haha Mbaranginyo tutikwenda kuna mugiro uria tugiritio ni maithe maitu maundu maria magirie Gĩkũyũ-inĩ ri tutikuna tondu ni turethema tutigathahe twathaha ri ni tugukua hino tuhengerekano na ari undu umwe tondu tukeria horo wigie maria magirie maikoi niguo tuhote guithirania maundu maya ri no twire hi undu umwe kana okumagweta tu undu umwe mere matatu magirie maria marehaga migiro migiro ni mingi Gĩkũyũ-inĩ ni mingi muno ni wa makia tondu ria oiga ni mingi ni mingi ona ingi tugutarira haha ri ona tutingiruta wira ungi no tuge mugiro tomwe tungerekana ciana nini ri wikana kanini to ndenda nyitithanie uria Mũgĩkũyũ athomithagia mwana nigetha undu ucio gagukinyirira umuthi uiguri undu roigo kuri uria harathi mwana munini na ni njui ndiritu no uyu guo ri ni wagiragio ni kwiragwo ati watagarara mundu mugima njuke uguo na ruthiomi wa mwana watagarara mundu ri ugaciara mwana wa nyau autini ndoiga Gĩkũyũ kĩu tweragwo ati mundu aikarite atamburukitie maguru umutagarare weragwo atiriri kana keragwo atiriri ati watagarara mundu wae kumucokaniria ugaciara mwana wa nyau etiguo Mũgĩkũyũ na ukinyite no werwo guo ni kairitu tondu ge gutagarara mundu kagirio gutagarara kahiga kakangi tondu gagaciara ki mwana wa nyau gatura gakinya handu gwatuika atiriri Gĩkũyũ-inĩ ni mugiro kunyita nyau mutingoe so oiga guciara nyau riu ningire gwakinya kunyita nyau mutingoe ati ndugatagarare mundu ni guciara mwana wa nyau akon ni wa mutagarara mucokanirie wa kumucokaniria ugaciara mwana wa nyau ni mugiro Gĩkũyũ kunyita nyau mutingoe tondu ni gukunya ni ndiwe atothiete no turoko kahora atia twire utakaro ni amakie ni mugiro kunyita nyau mutingoe ucio ni twarikia twambe tukinyirie hau tugie atiriri naguo ni mugiro na haria ndoiga ni mugiro ri ucio ni undu Gĩkũyũ-inĩ kwitikanirio ucio ni mugiro ni ugiritio ni mugiro mutumia gutagarara muthuri gutagarara kigo kiria gia gutagarara oguo ri toka riu haha ugima-ini ni mugiro mutumia waku gutagarara kiugo giaku tondu Gĩkũyũ kĩoigĩte atiriri wanacirwo thingira nduregagwo nyumba
Etiguo riu tutwari uhoro wa gutagarara uguo gutagarara na ni twari uhoro wa gutagarara kiugo kia muthuri watho wa muthuri na ni mugiro mutumia gutagarara muri urire we no igua riu turutirie nyau kunyita nyau mutingoe ni tugiukire tugitoe mugiro ungi muhutha huthu ni ndo andu ta Coro na Karo kaundu megukinyita no cio wa uthikiria ha uthiini muno ndigukwenda mundu mugikuyu biu karenga kunyita horo tondu kiria turenda ndiritu ni riri twambe tumenye atiriri muthuri ugwitwo Jomo Kenyatta akiandika ibuku riake ri Facing Mount Kenya ni hari na kwaraniria atiriri githomo civilization no waiga githomo ni giguka bururi wa Gikuyu kana ni tuguthoma kana tutiguthoma oigiri atiriri argument yake Facing Mount Kenya tutikuga tutiguthoma githomo kia muthungu no hari undu turahoya muthungu ni ambe athome gitu nigetha amenye ithu tuthomete atia nigetha arehe giake at least giake kinyitane na gitu giuke gitu no ndakoigi atiriri muthungu tutirane na githomo ndagoke ugia andu atia thoma ndakoigi uguo ndakoke kuga tutiri athomi no nduria utukenagia ni atiriri tarutani ni ndu akiona ndikiri kihio na ndikiiritio ru ni ndiragiciarirwo itiguo ni ngithomete githomo kia muthungu no iguru ria mothe ri ni njui ugi witu wi ruthiomi-ini hau naho na nikio ndanyitithania atiriri gutagarara nyau gunyita mutingoe gucuna rukomo uguo TV ni muthenya kimenya menye cikiario no kirigwo gikurigwo o tugiciaragie ti gukira tugukira ucio kiu nikio turenda gugucia no haha gutagarara ri ni ati mutumia nake ndagokire mbere ya muthuri riu ri we watagararwo uri urire tondu wa kumatha na gwetha indo mutumia ni wareka gutagarare uri urire ukomete okira mbere yakwa gutagarara to ringiuraire mang'aini tondu riu nawe ri he kindu toy ati mugikuyu muthuri mugikuyu athagwo ni ciugo inya na njoherera ya gatano twire ni iriku ciugo cigana inya na njoherera ya gatano ati mugikuyu athagwo ni ruoro rwa tema kiugo kia ruoro rwa tema gwakia kiroko gia tende mara mara agite nyina akathwo ni kiugo gia cangarara ica ri haha iguru akathwo ni kiugo kia hwaini agathwo ni kiugo gia utuku na nigitagwo na Gikuyu kingi muriki na agathwo ni kiugo kia muico kia ngoro njoherera ino ni kia ngoro to maundu aigagira ngoro yeni ati ti maundu mothe ona meragwo atumia ona ngerekano iria ikoragwo i huthuri na ndaheirwo ni muthuri wiho ugwitwo ndagitari kiari oigire atiriri na ni ngerekano kirikaniro kiria githomagwo ri korwo Ibrahimu makiambata na ithaka ni atigite Racera ndatwara muruguo kuri kumuthinjira Ngai riri kungeikarire Sara ndagetekerire kiu nikio kiugo kia ngoro mwire njoherera njoherera ya gatano riu ri ni undu wo kumenya uguo ri ati mugikuyu ni ari ciugo ciake iria imwathaga nikio aromagire amenya migiro yake ni weno hari uri atangika ndaritagararwo ni muka urire ni ari ukira tene na niko chagura turachagura kuga gutagara guku ni rukomo turoina rukomo no riu ri gukiri no ndungi muhithe nake mutu mwendiga tungugithite mwenjeri ni mwenjeri tucoke hahe migiro eno ona njokerere hare hanini njugi atiriri migiro no igayanio maita maya meri ni kuri mugiro wa ciana kana mugiro uheagwo ciana undu mekunyita maigue oni moi kuga uguo tondu mugiro thiini wa Gikuyu na ni kuri migiro ya andu agima ino roine rwo rukomo
ati ciarĩkia kũrua na cirarua mĩena yerĩ rĩ Gĩkũyũ mathiĩ itĩri rĩ gwĩkĩrĩra gĩa itĩri, na koguo kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩriũka tondũ Mũgĩkũyũ aruaga akĩharĩrĩrio kũgĩa na mũciĩ. Ndaruaga ũrĩa tũraruithia ciana, aruithagia mũndũ ũgũtua mata agatua makamburu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ warĩkia kũrua rĩ akĩrĩkia kũhonia kana kũirio ruta Kamau rĩ wa Kĩrigĩ rĩ nĩ arathiĩ kwambĩrĩria mũciĩ wake. Nĩ mũndũ mũharĩrĩrie na koguo hatirĩ kĩgirĩrĩria gĩa kwamba mũciĩ wake, na nĩoĩ mũtaratara wa kinya ũgũrani ekwambĩrĩria ha no mũhaka oe ithe amwĩre nĩgetha arĩrĩkĩrĩria na ithe wa mũirĩtu aheo mũirĩtu ũrĩa nĩgetha agathiĩ kwao. Koguo nĩ mũtaratara ũtarĩ wa kũrũgĩrĩra ta ũrĩa wĩkuo mũthĩ, na ũcio nĩguo tũraria ũhoro waguo nĩ ũngai ũgereirio mĩgiro-inĩ, no ũcio nĩ ũhoro wa andũ agima. Koguo hekĩrĩra kĩhithe kĩu tũroka tunĩire rũkomo tondũ tigia gĩkĩ kĩng'ang'a-inĩ no tũina rũkomo rĩ ũrĩa ũkũnyita ithe ndegũkĩnyita nacio ciana ciĩrorere. He kaũndũ wa gweta Kenyatta ta mwanake ũyũ rĩ nĩ arutwo kũrĩa itĩri na acoka iria ke na nĩ kũrĩ nginya handũ marĩonana na gĩtĩo na ithe wa mũirĩtu. Kĩrĩu rĩrĩa mwanake manyitana na mũirĩtu na matirĩ marona ithe rĩ wa mũirĩtu rĩ ona agagĩtwara ethia rĩ na hekiugo mauga gũtagarara rĩ ũcio nĩ mũgiro. Nĩ tuge atĩ wa mbere itĩo iria ciarĩ kuo Gĩkũyũ-inĩ no cio ciagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kuo mũthĩ. Gũkorwo nĩ twathomire gĩkĩ kĩa mabuku ti kuga atĩ nĩ twehereire gĩkĩ gitu, na ti kuga ndũkũrĩha tondũ kĩrĩmbĩ kĩa hiti rĩ kĩninagwo nĩkĩ? No hiti o nyene. Ũguo nĩ kuga thĩna waku ũrĩa wĩ naguo rĩ ti wa mũndũ ũngĩ ndũngĩigĩrĩra, we no yo kauni no yo kaunina. Koguo ona tugerie kũrĩra ndũire itũ twamĩũrĩra okorwo ndũgũtĩmĩra irima we wateithĩka no ũkũmĩcokerera tondũ gũtirĩ thirĩ ũtarĩhwo Gĩkũyũ-inĩ tiga worogi. Teke ngũikie hanini na nĩ njũĩ Michael nĩ ũkũra gĩtũra tũikĩria ũkaigua atĩ ng'ania nĩ arakuire, nyina ng'ania nĩ arakuire no mwanake ũyũ ndaracirie kana mũthuri ũyũ ndanauma aracĩtie gũkerwo gũthĩnjwo mbũri nerugwo kĩimba kĩ haha mwĩhĩrĩtwo. Ũcio nĩ mũgiro kana nĩ thahu ka rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ warĩ ũracie ndũracirie mwene mũtumia waku nĩ akua ndanarĩa indo ciaku na he mũgambo agwetete rĩu gũkerwo nĩ athiĩ kĩimba kĩu kana ngomi kana ũrĩa gwĩtwo gũthĩnjwo na kũrugwo kĩimba kĩ hau na tũnyama tũrĩ na hiyo na tagararo. Rĩu rĩ ũcio no thahu na kanitha iguo ũguo rĩ ĩndĩ gũkiuga inyuĩ mũrĩ andũ a Gĩcenji ke tuge atĩrĩ Bwana Nderitu nĩ ndathiĩ kũraihu ũyũ wĩ harĩa hagĩrĩire. He kiugo kĩa gwĩtwo nĩ mũthuri ti Kenyatta atĩ kĩrembwe kĩa hiti no hiti kĩninagwo no hiti. We ũraracia tondũ mũthoniguo nĩ mũkuo we wĩ hiti tondũ ũtũire ũtarĩ waracia wĩna mũka wĩna mũka ũtukĩte ISIS we mũirĩtu wene ũtarĩ waracia ũrateng'era rĩrĩa gũtukire no gaciara nake. Rĩu kĩrembwe kĩa hiti rĩ nĩkĩ nĩ atĩ nĩ woka wandehera ng'ombe gwakwa ng'ombe warehe rĩ ĩngĩkua rĩ Gĩkũyũ-inĩ ĩthĩnjagwo
ngagucokeria rũa ngathika nyama icio no nĩ gũkuoya no kahiũ na mwaki ngagucokeria rũa ĩno tũgathika gĩkĩonereria atĩrĩrĩ ng'ombe ĩrĩa wandacĩirie rĩ nĩ akuire koguo thiri ũrĩa warĩ handũ arĩhĩkire koguo nĩ ũkũrehenge wanyita haya ĩngĩarĩirwo nĩ hiti rĩ tarĩu kũrehere mbũri ĩrĩo nĩ hiti rĩ hiti ĩngĩrĩa ĩrĩe ndine rĩ no ĩrĩtiga kĩrembwe nĩ kĩnuku gĩkĩ kĩa nyama gĩatigara hatirĩaga kĩnyama gĩatigara kĩnuku yahũna we ũbatiĩ ũthiĩ ndũkĩmenyire mbũri nĩ ĩrarĩirwo nĩ hiti ũbatiĩ ũthiĩ woe kĩrembwe gĩkĩ ũke ũkĩonanie wakĩonania rĩ ona korwo wagĩtũma na kũu watũma ũthoni-inĩ rĩ kĩrembwe gĩkĩ kĩa hiti rĩ acio no ngamego gĩkĩrĩa kĩrĩ ninwo nĩkĩ no hiti tondũ onao magĩikia na kũu gĩthaka no hiti ĩngĩrĩ koguo kĩrembwe kĩa ndũnaracia ndũracĩtie rĩu nahe haha rĩ nĩ mũrathĩnja kĩimba kĩ haha no kaĩ nĩ kĩrembwe kĩa hiti gĩkĩ no hiti ĩrĩrĩkia na rĩu nĩ rũthiomi koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte gũtirĩ ũndũ wĩkĩte na nĩ oiga kiugo kĩega atĩ thiri ũtarĩho no wakĩ no worogi nĩ kuga atĩrĩrĩ thiri ũyũ wĩ naguo na rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa Bwana Nderitu tũrarĩo nĩ kĩu tondũ mathiri marĩa we ũngiuga wĩ namo rĩ ona ti maku ona rĩngĩ ona ti mathoguo nĩ macũguo nwanyita twĩna gathĩna ithuĩ Gĩkũyũ tondũ tũroiga ndũire tũiga ndũire rĩ tũĩ atĩrĩrĩ ndũire nĩ na kũu tene andũ matirĩ mataũkwo rũthiomi atĩrĩrĩ ndũire nĩ ũrĩa ndũire ona rĩu tondũ ona rĩu noguo ndĩ na noguo gũtũũra noguo gũgathiĩ ndũire tũtige kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa gwekagwo past present and future of course ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ tũroiga atĩrĩrĩ tũroiga ndũire tarĩ hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo ithuĩ Gĩkũyũ twekaga atĩrĩrĩ acha ndũire nĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũmũthĩ no na wa gwĩka we rĩtwa rĩu ũikarĩire rĩu tiwe ũrokire narĩo Nderitu we nĩ kũnyitĩrĩra ũnyitĩrĩire rĩtwa rĩu ũcoke wehere rĩtwa rĩu ũrĩnengerane na kũu ũcio watiga thiri ũcio no akarĩha hau nĩ tũrabatara twambe tũmenye ũguo thiri ũcio no ũkarĩ tondũ thiri ũtarĩho no wakĩ nĩ worogi nĩ tondũ rĩrĩ ũngĩndoga ndũngĩtuĩka atĩ ndigĩrĩra thiri wa gũgakũroga nwanyita tondũ nayo Gĩkũyũ kiuga hiti ndĩheagwo gaka kerĩ hiti ndĩheagwo kerĩ tũrũgamĩre hau tũikĩrie na tũkĩikĩria nĩ tũgũka tũrikarikĩre na no nyende tũrikarikĩre atĩ mũtũrĩre ta rĩu mũtũrĩre twĩ naguo nĩ mĩgiro ĩrĩkũ Gĩkũyũ onete na nĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wonaga hanene akamenya atĩ ona gũgĩgokwo hingo ĩngĩ mĩgiro ĩno no ĩgakorwo ĩho na nĩ thahu ũrĩkũ ũnyitaga mũgiro ũyũ ũkanyitwo nĩ thahu ũyũ na ũngĩaga gũthahũrwo rĩ na no tũkũria gũthahũrwo nĩkĩ na process ya gũthahũra nĩ ĩrĩkũ ũngĩaga gũthahũrwo rĩ nĩ kĩrumi kĩrĩkũ nĩ ũkũnyita na kana kwĩ irumi cingĩrivaswo na kana kwĩ irumi atĩ gĩa kũnyita o gĩa kũmba ũguo we nginya kaburi tondũ wakiuga atĩ mũcara wa ũndũ wothe nĩkĩ nĩ irima nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩgiro thahu na irumi na ndĩrona andũ aingĩ mũno andũ marĩtie kwanja ta Karũri Wanyaga rĩ na nĩ tũkũmongerera kiugo kĩngĩ Karũri Wanyaga arauga mena Anthony Wainaina Mwangi Mũthiora arauga ndangiuma hau Dennis Tumbi ũrenda gũtuĩka senator wa bũrũri ũyũ wa Nairobi kahinda gatarĩ kũnene nĩ ingĩ mũno arĩa maratwĩrora Geoffrey Gĩtahi onake mĩtambo-inĩ mekuo nĩ ingĩ mũno na oho Michael tũikaine tũkuongerera kiugo rũhuho rĩrĩa kwĩragwo atĩ koho ciakoretwo nĩ rũhuho kũrĩũka atĩa gũtuĩke mũgiro thahu na kĩrumi nĩ ciatuĩka rũhuho hau naho asante sana Wakahiũ Maina Charles nĩ kwĩrorera reke tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkũrikarikĩra makĩria thĩinĩ wa kĩrĩra gĩkĩ.